Thikũ 20 kuma mũgomo wa ateithĩrĩria arwaru wanjĩrĩria guothe bũrũri-inĩ, motungata mathiĩte na mbere kũhotoma kaunti-inĩ ya Nyandarua, thibitarĩ citanyihĩire 80 cikĩhutio nĩ mũgomo ũcio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aruti wĩra acio kũheo mũkaana wa gũkinyũkĩria makinya wona maga gũcokereria wĩra-inĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte. Ũmũthĩ na Monday nĩcio thikũ cia mũico tũramahe. Makorwo matacokete Monday na Tuesday na tũranĩria nao, kuma hau tũkuoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire for the sake ya mwana na mũndũ mũgima na andũ aitũ a Nyandarua. Mwandĩki na mũnene wa aruti a wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Kanja Mũcina augĩte ateithĩrĩria a arwaru mwena wa Nyandarua nĩ mahingĩirio maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩtũma mũgomo ũthiĩ na mbere, na ũguo maũndũ marĩa marahutania na thirikari nene matibatiĩ gũtũma magome, kuona ona aingĩ ao nĩ mahaicĩtio ngathĩ na makongererwo mĩcara. Maũndũ ma nurses, ũhoro wa promotions, ũhoro wa kĩndũ gĩgĩtwo trainings, uhoro wa nyamu ciao, any activities marahutania nacio. His Excellency has been very kind and the government has been very supportive. Ona no mauga matina thina na kaunti, no rĩu rĩ hĩndĩ ya mareka ũguo rĩ maratũma andũ aitũ macabe, na turauga nĩ meterere maũndũ mao ma kaunti mathina mbere ma bũrũri mathina mbere na kwarĩrĩrio, marĩka ũrĩa ũgatuĩka no tũka implement. No ihinda rĩrĩ we have a reason ya kũgirĩrĩria suffering ya andũ aitũ. George Rogene ũrĩa mũtumia wake akuire nĩ kwaga ũrigitani hĩndĩ ya mũgomo matuka-inĩ mathiangu, orĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na aruti a wĩra acio nĩguo magĩe na ũiguano. Please, niĩ ndamũthaitha mũcoke wĩra-inĩ na mũiganĩre ũguo na mũiganĩre hau mũkinyĩte, mũkĩmenyaga atĩ he mũthenya ũgũkĩa tũthiĩ tũgacagũrane na twĩkĩre mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũigua mateta manyu, tondũ mwagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo, no wĩra ũrĩa mũrutaga mũtingĩhota kũrĩhwo nĩ mũndũ, no Ngai wiki ũngĩmũrĩha. Thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Ol Kalou, kũrĩa arwaru aingĩ maracoka mĩciĩ matatungatĩirwo, maroria ateithĩrĩria a arwaru kwamũkĩra kĩrĩa kĩnini monete, o makĩaranagĩria na thirikari nĩguo makinyanĩria ũiguano. Niĩ no njũrie manazi magerie tu kũrĩrĩra na gũcaĩra mwananchi wa kawaida wa gũkũ Nyandarua. Nĩ twathiũrũrũka nĩ nyuma gũkũ thibitarĩ ĩno itũ, tondũ ndĩ ũmwe wa local leaders a gũkũ, na nĩ ndona andũ aitũ nĩ maraumia, kwĩna thĩna, andũ aitũ nĩ arwaru, andũ aitũ nĩ maraga andũ a kũma-attend. Koguo no njarĩrie manazi ndĩmere magerie tu gũ-consider mwananchi wa kawaida. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.